Santa Maria Mater Dei, ora pro nobis. Atongoria a mabũrũri matiganĩte, maabitha nene a thirikari cia mabũrũri matiganĩte, atongoria a kanitha wa gatoreki kuma mabũrũri-inĩ matiganĩte thĩ yothe, hamwe na makiri ma andũ nĩ megwikinyitie igongona-inĩ rĩa mathiko ma kuhurukia uria wari baba mutheru wa ikumi na gatandatu Pope Benedict. Igongona rĩrĩa rĩhanĩkire mwena wa St. Peter's Square mucii-ini wa Vatican. Mbere ya makiri ma arumiriri kanitha wa gatoreki hamwe na arĩa mekwĩroragira igongona rĩrĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra ceceni tiganĩte, kanitha wa gatoreki wa St. Peter's Basilica nĩ ũtabanirie igongona rĩa mwanya kũrĩa mũtaratara wa magongona matene ma kanitha wa gatoreki ũhũthĩrirwo igongona-inĩ rĩrĩ, mũtigaire Pope Benedict akĩririkanwo na ngumo yake ya kũhurũka wĩra mwaka-inĩ wa 2013. Agitongoria igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩoire ihinda rĩa ithaa rĩmwe na nuthu, baba mutheru Pope Francis nĩ amũgwetire ta mũndũ ũrehandĩte wega, mumandũ na ũrarĩ kĩheo kĩnene kũrĩ kanitha wa gatoreki na kũrĩ andũ matiganĩte thĩ yothe. Last words and to the witness of his entire life, we too as an ecclesial community want to follow in his steps and to commend our brother into the hands of the Father. May those merciful hands find his lamp alight with the oil of the gospel that he spread and testified to for his entire life. Athikabu a kanitha wa gatoreki nĩo makuire ithandũkũ rĩa mũtigaire kũrĩa ahurũkirio kaburi-inĩ rungu rwa kanitha wa St. Peter's Basilica mucii-ini o ũcio wa Vatican. Requiem Mass for Pope Emeritus Benedict Xvi ahurukire muthi wa Jumamothi tariki 31 mbere ya kurugia mwaka ari na ukuru wa miaka 95 thutha wa ugima wake wa mwiri kwihiriria thikũ ciganona ari nyũmba-inĩ ĩrĩa araikaraga mucii-ini wa Vatican. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.